Mĩario ya Ndundu ĩno yũkĩte thikũ nini thutha wa igoti karuguteanĩria maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnene na kuga gĩcokerwo rĩngĩ, ũndũ ũrĩa yugĩte ndĩiganĩire na itua rĩu, ikiuga nĩregete gũthingata mũingĩ ũrĩa waikirie kura. Ningetaka kumwambia ya kwamba mmefanya vizuri. Huenda hatukukubaliana na vile Njanju alisema, lakini tumetii. Ningetaka kusema tumetii amri. Tunataka kila Mkenya awe akitii amri. Mtu asije akatumia kifua kwa njia yoyote. Akiaria na andĩki a mohoro, mwandĩki mũnene wa Ndundu ĩno Faiz Rutere nĩorĩtie Akenya matige gũcakaya no metĩkĩre gũkeyumĩria nĩguo gũkindĩra ũhotani wa mũtongoria wa bũrũri ikereka rĩa kerĩ. We want to urge all Kenyans to go out and vote. So democratically, as I've said, whoever will win with the majority will be declared the winner. Ndundu ĩno nĩmenereirie rĩtana rĩa ngwatanĩro ya NASA rĩa kwendekithia kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ĩbunjwo gĩthurano-inĩ kĩu. Sasa ni lazima tuwe na mzingatio. We must have a stand on what we are going to do. Tusiwe tukawa tunakuwa pushed by opposition leaders. Fanya hivi. We will end up having an electoral commission every time that the election is due. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩkĩ Erastus Njoka nĩoigĩte itua rĩa igoti nĩrĩhotometie ũthii wa na mbere wa bũrũri na njĩra nene, kiuga biacara nyingĩ itikoretwo igĩthiĩ na mbere magĩtigĩra maumĩrĩra ma itua rĩa igoti. Ndundu ĩno nĩhinyĩrĩirie Akenya matĩye itua rĩa igoti na oho mahĩmbĩrie thayũ.